The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ morĩtio mekĩrĩre kĩo harĩ kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ iria mamerĩire makĩmatha kura. Mũndarĩta wa kanitha wa PCA Thingo Mũtahi augĩte atĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩ njĩra ya gũteithĩrĩria Akenya gũcokereria mĩtũrĩre yao ta mũtugo, o ũndũ ũmwe na kũhonia ironda cia ũteti. Martin Munene nĩ aratarĩria. Makĩria ya mweri ũmwe thutha wa Kenya gũthiĩ irebe-inĩ gũthura atongoria a ikĩro itiganĩte, atongoria acio nĩ morĩtio kwambia wĩra kuona aingĩ ao nĩ mehĩtithĩtio. Moderator wa kanitha wa PCA Thĩngũ Mũtahi augĩte muma wa atongoria ũmahete ũigĩrĩrĩki wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Indo nyingĩ irĩ igũrũ mũno, nĩ ũndũ wa ũguo wĩra wa kũrĩha nginya thirĩ ũrĩa wĩ nja ya bũrũri nĩ mũnene mũno. Koguo tũtirĩ na mahinda ma gũte tũgĩkararania gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, rĩu nĩ tũingĩre wĩra-inĩ. Thengia ya ũguo, Thĩngũ nĩorĩtie arĩa marahotanire matige kũnyũrũria arĩa marang'ethanagĩra nao. Koguo angĩkorwo mwena wanyu nĩ ũrahotanire rĩ, tiga gũthirĩkia andũ arĩa marahotirwo, tiga kũmaruma, tiga kwandĩka maũndũ mitandao-inĩ ũkĩmeraga nĩ tũramũhũrire bathi, nĩ tũramũnyorocire, nĩ mũrakĩonire Ngai akoragwo mwena witũ. Ndeto icio ti njega. Arĩa marahotirwo nĩ Akenya, gũtirĩ mũndũ ũgũthamia twarwo Somalia. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ athiĩte na mbere kuga ta kanitha nĩ mekũnyita mbaru thirikari ĩrĩa ĩroka na akoria mwena wa mũng'ethanĩro ũrute wĩra waguo wa kũnyabara thirikari. Othe mangĩthiĩ mwena ũmwe rĩ, na tũtiramera mathiĩ makarũage, tũtikwenda mbara, tũkwenda andũ marakũra maitho, ũndũ wakorwo ti mwega makoiga ti mwega. Ithuothe o mũndũ arute wĩra kũringana na ciĩranĩro iria twaheanire tũrĩ ta andũ ciũmbe ona ciama iria twathurirwo nacio. Kuma gĩthurano gĩtabanio, president na mũnini wake nĩ gatagatĩ ka atongoria atare arĩa matehĩtithĩtio na igongona rĩao nĩ rĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. It is marvelous. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Makiri ma andũ nĩ meyumĩririe barabara-inĩ cia Ngeretha kũhe gĩtĩo kĩa mũthia Queen Elizabeth wa kerĩ, mwĩrĩ wake ũgĩthiũrũkio gĩikaro-inĩ kĩa Balmoral, Scotland, kũrĩa arakuĩrĩire nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa Holyrood Palace mũciĩ-inĩ wa Edinburgh. Thaa 4 cia rũcinĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũrutĩtwo ciikaro-inĩ cia Balmoral, Scotland, ũkĩgererio mabũrũri-inĩ manini marĩa mathondekete ũrũmwe wa Ngeretha. Mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũkuĩtwo na ngari ya mwanya ũrĩ ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩthondeketwo na mũtĩ wa mũhuru ũroretio Holyrood Palace gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Edinburgh. Makiri ma aikari a Ngeretha nĩ meyumĩrĩtie mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũgereirio makĩmugagĩra ũhoro. Thabarĩ ĩno ĩtuĩkanĩirie Aberdeen, Dundee na Perth mbere ya gũtirihĩrwo Edinburgh. With her children, and the Queen was a mother to us all. She was definitely a mother to us all, and her duty came first, and her family. It reminds me of Diana, 25 years ago. We went to Kensington Palace, and I was much younger in those days. I slept overnight in Hyde Park, and this is multiplied by 100, probably. But, you know, she's been such a good queen to us all. You know, she's been loyal, she's been dignified, she's been kind and compassionate. Everything you'd want from a monarch. Ngari ĩrĩa ĩkuĩte mwĩrĩ wake ĩthiĩte na thibindi ya thĩ biũ, thabarĩ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mathaa 6 na kilomita 280 kũrĩa wamũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩtĩo nĩ aruti wĩra na maabitha arĩa maratungataga Queen Elizabeth wa kerĩ. Muthenya wa Jumatatũ mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũgatwarwo kanitha-inĩ wa St Giles Cathedral kũrĩa ũgakorwo ũkĩonwo nĩ mũingĩ nginyagia mũthenya wa kerĩ. I think you could almost feel the country relaxing. He was so good. He delivered what he had to say so well, and you could feel this sense of it's going to be all right. We really felt that it was important, it's valuable on those times to come together. Somehow being together, being united, helped to support one another through our grief, and I think we united in our sadness and in our thanksgiving for the Queen's life. Kuma hau mwĩrĩ wake ũgatwarwo na ndege ya mbirarũ nginyagia mũciĩ-inĩ wa London kũrĩa ũgathoithĩrwo na ũheo itĩo cia mbirarũ umagarĩtio nĩ bamĩrĩ yake. Gũkũ London, Mũthamaki Charles wa gatatũ nĩatanyĩtwo gũkanacemania na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth ĩrĩa Kenya nĩ memba, acoke agĩe gĩikaro na barũthi ya mabũrũri matiganĩte gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa Buckingham Palace. Kuma hau mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ nĩ ũgatwarwo Westminster Hall kũrĩa ũgakorwo ũkĩonwo nĩ atongoria a mbunge cierĩ hamwe na mũingĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio nĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ. Igongona rĩgatabanio nĩ mũthikabu mũnene wa Canterbury Justin Welby. The Queen. Igongona rĩa mahoya na mathiko rĩgatabanio tarĩki 19 Westminster Abbey, ũcoke ũrorio gĩikaro-inĩ kĩa Windsor ũgĩthiũrũrũkio nĩ ngari ĩrĩa ĩgakorwo na maobitha a mbirarũ kũrĩa gũgakorwo na igongona rĩa mũthia. Gũkũ nĩkuo mwĩrĩ wa mũthuri wa Queen Elizabeth wa kerĩ Prince Philip ũkoragwo ũigĩtwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tugicoka gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi a kahũa icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte magetha ma kahũa mwaka ũyũ maya gũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa ihinda iraya rĩa heho. Kũndũ kũngĩ heho ĩno ĩtũmĩte kahũa kome na gakomagare na kahohe, arĩmi makĩũria maabitha a ũrĩmi kũmateithĩrĩria kuma thĩna-inĩ ũyũ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mũgũnda-inĩ kwa Anthony Kago kuma itũũra-inĩ rĩa Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo tũmũkorete agĩthũrima kahũa karĩa komĩte kumana na gũthũkanga nĩ heho. Makĩria mĩeri ĩno ya ĩrĩ nĩguo karambĩrĩria kũretera thĩna ũyũ mũnene mũno. Rĩu kahũa mũndũ arathi ku wabũra ndawa thutha wa wiki ta ĩmwe ũgĩcoka ku ũgakora kahũa gau kairĩte ta mbiro ĩkũmagara. Rĩu thĩna ũcio tũgakĩrigwo nũ tũtwara nginya kũ. Rĩu nĩ tũrahoya Ngai wakwa nĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩgerie gũtũtethereria kahũa gaitũ kathiĩ na mbere gwĩka atĩ matwethere ndawa ĩngĩbota kũrigĩrĩria kahũa kĩrĩa kũbĩa gwa kahũa. Kũringana na arĩmi aya, magetha ma kahũa maya gũcoka thĩ kuona atĩ kahũa kaingĩ gatiretiria heho ĩrĩa ĩgũmĩire icigo-inĩ nyingĩ. Tũgĩketha kahũa kaingĩ mĩaka ĩno yaba thutha na kũngĩthiĩ ũguo kahũa no tuone thĩna mũingĩ mũno tondũ kahũa gatĩtũteithia rĩngĩ. Mwaka ũyũ kĩmera gĩkĩ magetha no mathiĩ thĩ tondũ tũtirona tũna mũnyaka tondũ kahũa nĩ getĩku mũno na mbembo nĩ nyingĩ piũ, na tũtimba tona nginya mweri ũyũ kwĩna mbembo ta ĩcu tiga ĩno ĩku tondũ kũraura gũkagĩa mbembo nyingĩ mũno mũndũ akĩramũka arakora kahũa getĩkĩte konde. Marauga atĩ ona thengia ya kũhuhĩra ndawa itiganĩte heho ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtoria kahũa, na rĩu maroria honge cia ũrĩmi kũgeria kũmathĩrĩra ndawa njega cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Thirikari ici nĩ ikwenda ĩrũthie mwena ũyũ na mwena ũyũ, ĩrũthie mwena wao na tuĩ tũrũthie mwena wa ũrĩmi nĩguo gwakorwo nĩ kũna bandũ tũna thĩna tũtethanie akiri tondũ kĩndũ kĩa mbere nginya ndawa ici tũrareterwa no ũkorwo nĩcio ira affect thĩinĩ wa mũgũnda. Arĩmi aya matarĩirie atĩ kahũa gakoretwo kena ũguni mũnene kũrĩ arĩmi kuma rĩrĩa kanjirie kũrĩhwo wega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mone umithio wako, no rĩu ihoru rĩao nĩ ũrĩa heho ĩkahohetie. Rita rĩrĩ kahũa gaitũ nĩ gathũku piũ tondũ ndawa nĩ yagĩire goro no thirikari ĩtangĩtũteithia na gũtũtethereria na ndawa kahũa kangĩtĩka tio nĩ tuona thĩna nĩ twabũta. Kaunti ya Kirinyaga nĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa ĩkũragia kahũa na njĩra nene, arĩmi aingĩ ica ikuhĩ makĩgucĩrĩrio nĩ kwambatĩra gwa thogora ũrĩa ĩkoretwo kiro ĩkĩgũrwo, na kwambatĩra gũkũ gũkoretwo kũrĩ kwa mĩaka ta ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Thirikari na nĩyo tũrenda ĩtũtethererie tondũ kĩndũ kĩa mbere tũrona thĩna mũingĩ mũno tondũ kuona andũ makuĩte mbia bangi na mbia ici itingĩboteka kũrĩbĩka ndagĩka ĩno tondũ rĩu kahũa bũrĩa tũrembokete nĩ kararegire kumithia gu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni wa Thuku. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ndera wodi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a arahonokire gĩkuũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. David Njoroge wa ũkũrũ wa mĩaka 50 rĩu akomete thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kũrĩa aramũkĩra ũrigitani thutha wa kũrũmwo kĩande na arauga tiga aretuire nĩ mũkuũ nguo ĩyo nĩ ĩngĩramũragire. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũcereire David Njoroge wa mĩaka 50 kuma itũũra rĩa Ndera wadi ya Makuyu ũrĩa ũkomete gũkũ akĩamũkĩra ũrigitani. Njoroge atũtarĩirie ũrĩa aratharĩkĩirwo nĩ nguo arĩ gwake mũciĩ ĩramũtambura maita matatũ kĩanda-inĩ ĩgĩtuaga nyama na ĩratiganire nake tua nĩ mũkuũ. Ndaiga nduthi mũciĩ ndĩraigua kanegene kararĩ na kũu kĩanda. Gũthiĩ gũikũrũka ndĩracemania na nguo ĩrandekania thĩ ĩranjia kũndĩa. Nĩgetha ĩtigane na ndĩrambire kũhaica mũtĩ igũrũ o ndĩmũrĩe. Ĩndĩte mwena ũyũ wothe wa na gũkũ kũrega ndĩraregire kwĩgarũra korwo nĩndĩregarũrire nĩngĩracũragire. Rĩu ndĩraregeire na mwena ũmwe ĩrarĩ o mwena ũcio ũmwe. So we received the patient after being bit by the hippopotamus on the right shoulder. He also came with a dislocation of the right shoulder. Yatigana nake areciria kũhamba mũtĩ igũrũ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ na thutha wake kũganda mwĩrĩ wothe na kura thakame mũno aragwa kuma mũtĩ igũrũ. Nĩgetha ĩtigane na ndĩrambire kũhaica mũtĩ igũrũ o ndĩmũrĩe. Rĩu hau nĩho ndĩ mũtĩ igũrũ ningĩ ndĩraremwo nĩ kuma rĩu no ngũire. Andũ maroka marandeithia maranjoya marandehe gũkũ. Tũrarĩ thaa cigana? Thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Currently we have taken him to theatre for something we call surgical toileting and also to reduce the shoulder dislocation. Kũringana na andũ a itũũra rĩa Ndera, nguo ici itũire itharĩkagĩra mĩgũnda yao na ũguo gũtirĩ kĩndũ marĩmaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu ciambĩrĩrie kũmakora nginya mĩciĩ na ciumaga ndemu-inĩ ya Kiboko ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ kambuni ya Kakuzi. Nĩ ũndũ ũratũkorire hinahi onokorwo nguo icio no ciũkaga maita maingĩ na tũkoragwo tũkĩruta ithuĩ wĩra wa kũrĩma kũu mũgũnda. Tũtingĩhota gũkĩrĩma cirĩ o kuo. Iraumĩte ndemu-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno ya Kakuzi ĩtagwo Kiboko Dam. Tondũ rĩu ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa woneka tũtiramenya rĩu kumanagia na hau gũthiĩ na mbere cingĩhota kũnina andũ angĩ aigana nĩgetha tũhote gũthara andũ aitũ na mahote kũrĩma indo ciao mategũthĩnio rĩ ona marũmbũiyo. Ĩĩ no ĩhĩtanwo nake ndĩkae kũrĩa mũndũ ũngĩ tondũ maũndũ maya ti mega. Ko thirikari no ĩmehe no ko thirikari no ĩtwehererie no ĩke wega tondũ ndĩnja ta ĩno ti njega tondũ ĩrakorwo mũndũ ũtarĩ na mahinya. Rĩu nyende thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rĩu mũndũrũme ũyũ hamwe na andũ a bamĩrĩ yake makaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũkũ makĩũria maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũmũrĩhĩra na kũhĩtana na nguo ici iria inyamarĩtie aikari kwa ihinda iraya. Nohoire matũninĩre nyamũ icio tondũ rĩu cianjia gwĩka ũũ ikũraga andũ aingĩ makĩria. Tondũ nĩũĩ nguo ndĩhonokagia yũĩ kũrũma na gũkua ĩgatwara rũĩ. Rĩu nĩ Ngai ũrandeithirie ona niĩ ndingĩrĩ ho. No ndĩmerire thirikari ĩno ĩtũrũmbũiye biũ ĩrore mwena ũcio wa nguo icio. Nĩwe ũthũkũmaga, niĩ ndikoragwo wĩra na rĩu e thibitarĩ, koguo tũtirĩ na ũhoti ona ũrĩkũ, ona ingĩgeria tũtirĩ na ũhoti. Mami nake nĩ ũyũ nake ndakĩrĩ na ũhoti, koguo tũngĩhota tu anyitĩrĩrwo, tũnyitĩrĩrwo, ateithĩrĩrio nginya aime thibitarĩ. No njũrie thirikari tondũ ndirĩ na hinya wa gũka kũmũrora na thibitarĩ ĩtuĩke ya kũndeithĩrĩria mwana ũyũ tondũ nake ũrĩa angĩhona no orĩire gũkũ tondũ ndirĩ na hinya. Andũ a KWS matũteithĩrĩrie ũrĩa mangĩhota rĩ nĩrĩo ihoya ritũ tondũ rĩu ũyũ ti ũndũ mũndũ ti ũndũ mũhũthũ he mũndũ ũtabangĩte ũndũ ta ũcio na nĩ ũndũ woka wa gũkora hinahi. We hope with that that everything will be okay and the patient will be able to continue with his livelihood. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.